Atongoria wa bururi ni atũgĩrĩtio ni atongoria kuuma kaunti-ini ya Embu thutha wa kumba sub-county njeru thĩinĩ wa kaunti ĩno. Makiaria hĩndĩ ya gũkũngũĩra mambura ma madaraka kĩharo-inĩ kĩa Umau gĩcigo-inĩ kĩa mbere ya mũhuro mũthenya wa ira, matongoretio ni mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Mutava Musyimi ni maugĩte ni ikinya rĩega kuona motungata ma thirikari ni makuhĩrĩria mũingĩ ũrĩa ũrĩ sub-county-inĩ ĩno. Ordination Act ya 2013 inapea president mamlaka ya kuunda new sub-counties, wakati wa zamani ilikuwa inaitwa districts. Mutava ni ugĩte sub-county no rĩu ĩgũkorwo ina wandi ya Makima na Mwea kũrĩa aikari matarĩ koragwo magĩthiĩ kiromita nyingi gwetha motungata kuona rĩu ni makuhĩrĩrio nimo. Almost half of the landmass in Mbeere South. So it was absolutely crucial to make services acceptable to people, because traveling, especially for leaders from one corner to another, and also for government services to be accessible was proving extremely difficult. Hamwe na atongoria arĩa manyitĩte mbaru kũmbwo gwa sub-county ĩno ni hamwe na munini wa county commissioner wa sub-county ya mbere ya mũhuro Jojo Molo, Muteti Genesio Mugo gatagati-inĩ ka Ngĩngĩ. Kwa wale wanahusika na mambo ya siasa, tutapigania hata ikiwezekana tukishirikiana na wao, ili ikiwezekana tupewe eneo ingine ya ubunge, tupate CDF mara ngapi? Mara mbili, sini kuboresha maisha na maendeleo. Pesa ya serikali ikigawa, kuna kuanga na administrative units zile ambazo zinagawiwa pesa. Mbeere South tumekuwa tukipata peke yake ikiwa half of Embu County. Kwa hivyo sasa na kama sasa tutaendelea kupatiwa mara mbili. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.